muno gukira 10 o muthenya mwaka ugathira waithe ndukira gokaigua ngikiraga hataru njukiria 10 na nuthu uguo nginya ndaigua toro ringi riu imagine gukira o muthenya mwaka ugathira nyugeragia mbo but God is good, thank you ni utungata kohana atia Nyandarua ndio kuwega actually ndiatindire kuria gwitu weekend ndare na ikuru Saturday nithia no thia Saturday hada nation then ila ndiatinda muci kuria gwitu wa Njohi handu tawo gatukaini na ndia interact na jeshi kuna andu gwitu marauga jeshi ni ngenu ni ngenu jeshi korwo ni ngenu ni sawa marauga county assembly stwarete maundu ri jeshi ni athie kenete tondu actually andu matire na ugi kana magathomithio maundu megi BBI matira actually ndoi maheni ungirwo muno ri na haga mundu raga makaunta ri wiciragia ngona eno wametekera ono cio uracambio ukoneka taretekera but meanwhile ndona andu nima twikara thi ngamathomithia ngamera haha ikarete ona indo ni ciuka ground to support mutongoria wa bururi na andu thaa ici gutiri mundu ungiaria cia maundu ni firirida maundu mekirire karibu sana asante sana ndokimugeithia maririkanie ritwa riaku nigetha twambiririe mwiroreri wa Kameme TV kiroko kiega rucini rwega twaheo ni mwene nyaga nduke turune igire cigima wa mwiri maitwa makwa njita kugeshwa wa boy kana ndagitari geshwa ari adasho kuma kliniki cia Better Health handu etagwo Kayole Masimba stage kuni kuongoragwo na muthenya wa muthe tukagucokia kiuria kirorio kiuritio muno by the way ona ngi Facebook yakwa ndagitari geshwa ari adasho ni ukuona kiuria ni kiuritio muno riadasho ri nigetha twambe tuke thiini wa blue pill riadasho rithimagwo na andu wagaci hau niho andu aitu matari mamenya na thuri aingi ona waigua kuma kinyite guthie kwanji kunyua dawa icio manyua style na mifango ni gukorwo ni mahenetio na makaga information ile yagirire na information menayo mundu tete kuria oto waigua andu makigia information ya BBI kuma kuria andu aria matamiui kana mataramienda ri itari yoka kuria andu mathomete ona horo aria dasho ni misconception ni kwaga kunyita atiriri mundu ucio uria rurena madasho ni uriku niki angimenya mwana kida ina madasho ria dasho no we uri mutumia waku nduri nario actually gutire ndigera mundu abe atioke twambe tuthime horo wa hormone cia mundu rumetwo ni skinyite ki aiko gwaku tina complain nguri atiriri ria tubire magia mathina madasho no aiko we muthuri nawe we wa daika igiriri na mutumia waku ona daika imwe ndahotaga ona uragio yoko ikate ari ungikirwo na thina uriku ona muthuri tondu riri githiri ndasho githiri ti dawa ya muci ya guthondeka gwaku na kuragira muci aiko muci waku already nduri insecure ari muci waku already wathi guthondeka ki niki kingi wathondekera na wagaci otogwa wagwata ni ngukunga mkono ono korwo ndatigale okay research twikite ri yurathio gukamwera wako he handu ndekwa ngetikania kidogo tondu ndi ndegwa mundu hurukiire gwake matihurukagira muci uguo enda turario horo wa andu why are our boys dying line of duty arume ituri marahurukira icimba-ini niki no gloria atiriri kwi mundu hurukiire mugunda gwake agithondeka kuringana no utuiriro gikitwo ri ndire utire kuroneka kuri ndu wauga na ndaunyita na njira nene muno utanathii na mbere ati angikorwo gwaku gutire na complain ri urathondeka ki ni urathondeka niki kiratuma uthii kwigia nitakuga aiko gwaku we ni uri mana icembe na mugunda ugathirwa gwa ithinga riaki tuge we ukira ka mugunda kari hau we gako tuge tari haitu tuikaraga haria kia-ini waka watigi handu ha gitunguru no gure itinga ndungigura tondu cio niguo hoti waku na nyingi wale maya kuri mako hatire true niki okay leke athuri tunyite oro aria ndacuri niguo mathina meku arume itu mena mathina ma ndacuri na 70% ya athuri ni mari mathina ma manda ungia arume 10 ha arume mugwanja mena bara kwa muci no ru hari andu aya mugwanja mena thina ri nigana kwao kwina complain ukora niamenetwo ni mama we no wigue ringi ona uthia nyumba gakoma ringi na mutumia aku ahuraga ruhi muno ona ukingorota gakoma to ndarabatara we nawe ugukomaga tondu uramwitigira ndagakuria ni atia true na ndai na undu ucio so reke arume tumenya atiri ekoni uka gwituri kwa better nitwe ndawa njaga mucia mandasho but I caught mutumia waku uragutuma ri watengera ku
ugitiri ucio ungi urathi wetha no wako niki kiu uragurira fundu ki icio wetha kaina mbogo pagite icio kagwaku wenda kurathana mĩcinga. So athuri mandasho maria methi ni ma mundu uria eritwo ni mutumia wake. True. Tondu uhoro ucio wa ng'ano cia kwiragwo ati ha ni ma mafuti mana matano na oke mutumia agathukio mutwe na kuria atumia na hau balcony-ini makira yakwa jamba gukubia kuria kubagia ri mutigua ginya muhe undu tunyumba tukehega ni kuigua jirani ura kubirie kuigua jakwa ekubagia ginya gutikomekaga. You see ntondu wa kiundu kiu ri mutumia waku nake yakurehera mathiri hwaini makasiriko akwira we niki ndugihora rume ari angi guku we no kiria no gukoma no kungorota but we mutumia we ngoro-ini yaku fiu fiu tukiaria uhoro wa hatarĩ na kwĩrwo ng'ano icio cirerwo ri we wina thina. Turathi kunyitanira na ndagitari gesho tugithii na mbere na kwarĩrĩria uhoro wa blue pills na ũrĩa ũngĩmenya maũndũ megie uhoro wa hinya wa ũndũrũme na ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩka na mũno mũno nĩ ũndũ wa perception ĩyo ĩkoragwo kuo ya gũkorwo atĩ no nginya wĩkie ngandũ na mũno mũno ndagĩtarĩ nĩ auga mũndũ ateng'era ti gwake ũteng'era ti gwaku ũteng'eragio ũkoragwo ũteng'eretio na kũu nja no ũteng'eraga ihenya rĩa naku. In fact kũrĩ handũ ndĩrathomire atĩ ũngĩona mũthuri erekereirie na nda na maũndũ mangĩ nĩ stress ndarĩ time ya gũthiĩ gym ũyũ wa gũteng'eria wa gym rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩciragia wacoka wateng'era wathiĩ ku no mbere ndaya twambe tũthiĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa skiza code na nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩgwatĩra rwĩmbo rwaku thĩinĩ wa thimũ-inĩ rũgambi na nĩgetha gũkorwo kwagĩrĩire wega atĩ tiga nĩ tha rwĩmbo rwĩtagwo tiga nĩ tha wa Kabura Joseph atĩ no ũkorwo ũkĩrũgwata thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩgetha mũndũ ahũra akaigua gĩtĩo kũrĩ mũndũ ũngĩhũrĩra thimũ ũguo ũigue rwĩmbo rũrĩa ainotinie tondũ ũkuona ta mwerekeire njogomeo atĩ tũtũragio nĩ tha cia Ngai ona gũkoma na gũkĩra na ũgima wa mwĩrĩ nĩ tha ciake na rĩ njũĩ nĩ ũrenda rwĩmbo rũrũ rũkorwo rũkĩrĩra thimũ-inĩ yaku na andũ macanjamũrwo nĩ tiga nĩ tha rwa wa Kabura Joseph oya thimũ yaku uhinye na beno *811*502# ati uthie ku uhinye thimu yaku *811*502# na Ngai ni ukorwo kurathima na o ringi nigetha ukorwo kigia na rugambi ru thiini wa thimu yaku ngakuririkania Facebook ni Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811*502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo warikaya werũ nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia ukihinya ruru wa Kabura Joseph tuthie na mbere na ni gukwira ukorwo ukihinya click the share button ya Facebook ndirona kwina andu aingi muno marerorera ngakiona kagenyi mari Wanjiko Suzi na mundu gwitwo Martin Karugo wa Kagua the Brenda Njoroge Joyce Batai na andu aingi click the share button tika kwirorera wi wiki na nigetha athuri makorwo makihona ona mici itu ikorwo kihona kumana na king'uki giki giukite kunina athuri aitu uthie thiini wa Facebook live u click group ciothe ona arataku othe na nigetha tukorwo tukironera hamwe tugukinyite hada gitari gutaragiria atiriri ria ndacio niki muno ina thina mundu amenyaga ati na thina na wageci odakoda hutahutia eni wageci atumia aitu na ni njiraga athuri na ni ndacoka kumecokera ringi muthenya wa umuthi hindi urona mutumia waku we ni etikira urimo wako ati we nwathi haria ni wegia ndaike imwe ni wacunga na mutumia nake ria gutheka wageci wegie mutumia one tondu wa rucio rucio ndio karoka gibarwari ndenda guthumbura muno akwira bebe kogwe tukome tu tondu wa rucio ndi sawa sawa kakakura ni gani toi muthuru wake ni ak understand nawe no rimo waku ri ugeciria ati we gwaku ni uhotanite wathi gwetha ndogo reke ngwire na njira thuri muthenya wa umuthi mutumia ucio ureciria ati we wegia ndeka ithatu akoragwo sawa sawa raraho nginya rucio gukore ndakuingata akwira thi na mbere
Nĩ ku understand o to understand go ageci. True. Athuri atumia nĩ gũtũ understand matu understand ke gude. Umuthi ni uroka raini ile yagĩrĩire koguo ndĩrathire rivu. By the way, mutumia wa mundu ni ku understand. Nĩ ku understand atumia nĩ ku understand ma understand athuri yao. No ikona mutumia utarakwe pressure muno tondu wa maundu maria oĩ wikaga. No yatiriri rĩa ndacu nĩ yarĩ gĩbatarai. No rĩrĩ hena bithi ĩrabatara kũrĩhwo. Rent nĩ ĩrabatara ĩrĩhwo. Na mũndũ ũrarĩ harĩ no muthuri ũrĩkũ. Ũyũ akaga atĩrĩ reke tugerie gwĩka atĩa kũgania maũndũ maya. Hau nĩho akakwĩra atĩ mũndũ wakwa kotagĩka ũguo naguo irorokĩte tene. Kotagĩkoma tu tigana nani ũmũthĩ ũkome nĩgetha ũgeciria atĩrĩrĩ atĩ mutumia waku atĩ ti kwenda atĩ narĩ wararĩrĩra my friend we mũthuri hau ũreciria atĩ mutumia waku anga nĩakwaiganĩte rĩ nĩakwaiganĩria biũ biũ rĩ lalaho wigu au kwĩra thi na mbere gũkinya rũcinĩ akwĩra bebe kotagĩthi na mbere tu onokorwo mathaa merĩ atumia nĩ ku understand ma understandaga athuri ũguo nawe mũthuri watũmĩra ũrimũ waku tondũ mutumia nĩ akũ understand ũgeciria nĩ aiganĩtie mũno wathi gwetha ndogo ndogo ucio nĩ ũrimũ ũkĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa wagũrwo gwetha mũbango wa kando kana mũndũ wathi kũnyua blue pill kana tatu twanyuo rĩ nĩ hĩndĩ ya mutumia waku agagwethera mũmũteithia weterere time ĩyo atĩ mutumia waku aiganĩre one rĩu haha niĩ no njethire mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũndeithia no ũngĩgĩthi gwetha atĩa mũndũ wa gũteithia ũrathi gwetha mũteithio ũtarĩ na wĩra wa kũruta ona ũrĩa ũragĩteithio nĩ agĩtĩkĩte gũteithio nĩ akuĩte atĩ ndetĩkĩte ũguo athuri ũhoro wa mandacũ nĩ ithuĩ tũikarĩte tũcire mutumia waku ũmũrie rĩu bebe yako ikarĩte atĩa bũrũri waku wa ciana wĩ mwega wĩ sawa sawa angĩkorwo bũrũri wa ciana wa madamu wĩ sawa sawa rĩ hĩndĩ ĩyo no ũgĩthiĩ gwetha ndogo ndogo ningĩ ũhoro ũyũ wa kuga atĩ mũthuri atĩ nĩ athiĩ kũnyua ndawa nĩ wakinya rĩu handũ ha gũthiĩ kũnyua ndawa wagwo nĩ gũthiĩ kũnyua ndawa mwĩna mutumia waku agũtware kwĩ ndagĩtarĩ mũthiĩ okorwo na gĩthimi gĩgũthimwo tuke hormonal profile tuore hormone yaku ya testosterone ikinyĩte level cigana turore kana nĩ ũbatara kũ boost no ndũgecirie atĩ wĩna mĩaka 50 atĩ o ũrĩa weparitaga oina biririda wĩ mwanake atĩ no gũkũina biririda thaa ici no nginya ũgerie kũmenya mahinda nĩ mathire ti ũrĩa kwarĩ tene na ningĩ okorwo nawe wĩ mũthuri hau nawe nĩ weciria kwĩna atumia kwĩna athuri mena atumia erĩ nĩ mathira mandacũ tareke ngũrie atĩrĩrĩ blue pill nĩ ndawa imwe cia iria ciheanagwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa mandacũ kana blue pill nĩ ndũ nĩ ndawa ciĩkwo chemist-inĩ na kaingĩ ciheagwo mũndũ wĩna mathĩna metagwo ED electoral dysfunctions na ũrĩa cikaga nĩ ũkoraga ndawa no cirĩ side effect no thaa ici rĩ nĩ tũmĩrĩtwo na njĩra njũru mũno nĩ ĩra-abuse mũno andũ nĩ maratũmĩra nginya wakora mwanake warika ritũ ũguo athiĩ akauga negera kadaya mathaka ka diamond nega shape ya diamond akathia kanengerwo nĩ tũrĩa ya ĩtũgaga shape ka diamond ũguo okay urakora andũ nĩ marathiĩ magacinyua na mũndũ ũcio aranyua rĩ atĩ tondũ athiaga arĩ mabuti matatũ ĩ akwendaga matano mandu ũkarigwo atĩrĩrĩ kaya thuri mwagire wĩra wa kũruta atĩa to an extent atĩ we nĩ ũrenda gũtinda hau no gũtinda kũrĩa gwitũ wa njohi ũkĩrĩma mabuti ũtinde kũ thigino gũthino ũcoke ũrenda nginya gũkũ mũciĩ nakuo no tarĩ ibuti rĩngĩ ũthire ĩnĩ wa ngeci mũthuri kũrĩma ibuti rĩmwe nĩ ta gũthiĩ kilomita 7 it's like working out for 7 kilometers ũthiĩ ũjũgĩte for 7 kilometers nake ũngĩ athiĩ ibuti rĩmwe rĩa mũciĩ harĩa rĩa ndacũ-inĩ one round nĩ ũndũ ũmwe na kilomita 7 ta imagine ũrenda ũthiĩ kilomita 7 maita mana kilomita 28 ta wĩ marathon na mũthuri wĩ marathon na mũndũ witũ kilomita 7 nĩ equivalent na one dynamic shot nĩ equivalent na kilomita 7 cia gũthiĩ ala ati mũndũ athiĩ rĩmwe nĩ kilomita 7 energy ĩrĩa ũgũtũmĩra hau nĩ ũndũ ũmwe na mũndũ ũgũtũmĩra ũkwaka out 7 kilometers hau nĩho ũtakũnyitĩte mũthuri rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ rĩ mũkubĩrie wake ũcio rĩ nĩ kilomita 7 na mũkubĩrie ũcio nĩ wa ndagĩka cigana ũthimagwo nakĩ tugaga average ya dakika 11 minutes 11 minutes ũcio rĩu nĩ maximum ũcio nĩ mũndũ mwega ĩyo nĩ njamba kwayo mũciĩ gũtarĩ mbara minimum okay ũhoro wa minimum ngũria nĩ ha mũtumia nĩ ũrĩkwĩra kana nĩ minimum kati minimum kwĩ mũtumia nginya ũtagũbataraga kwĩ mũtumia makwa na mathĩna metagwo female sexual disorders atĩ mũtumia ũcio nake ena thĩna wa kwarahũka ũguo na icio ndagĩka 11 harĩ we nĩ nyingĩ so no tuge kuma ndagĩka 4 nginya ndagĩka 11 okay no rĩu hĩndĩ ũyũ wa ndagĩka 4 tũkũmwĩra ena premature ejaculation atĩ nĩ ararĩkia nĩ aracukithia athii tene ndanarĩkia mũgwanja kilomita 7
no riu to ugatirire aiko uguthia kayore ri niho ndaki 11 ri haria macimba ungiona wacukithia thi haria stadium ni haria City Stadium ri hau to kuga atirire iyo ni premature ati no wacukithia athi tere mutakinyete ko kuria gwitu kayore so yangikona ni chopa enayo chopa thaa ici twathi na ngari tuguthira forward ngari cia kayore nayo riu gwera kwa example ati gucukithia athi tene ni 4 minutes average ni 11 minutes ugu hindi ya mundu ucio arakua in line of duty ni kuga atiriri ni athire aheo ka blue pill akameria kateithiriria ngoro kuhura na hinya ngoro yahura mikiha-ini na pressure nene muno ri na actually ora muna igua mundu anywa ka blue pill no nginya aigue mutwe te muriu no nginya aigue kuhingana maniuru no nginya aigue mumero wake tawe na kaundu ta nginya araitwo ni kindu ona kimeria irio no aitwo no nginya aigue dryness thini wa kiria wa kanua kakaigua takata na mata no nginya aigue kiminoga fulani na aigue nginya tena fever aigue tena malaria ura mundu aigue na malaria na aigue joint cia gutwika weak tondu wake tondu pressure ni haicire basically ugu nigukuri ati thakame yahurwo muno ukuigua toria mundu wa pressure aigua hindi pressure aiguru ni kuigua ndohota kuona wega wina blurred vision wina headache wina ona kwema bleedaga nuko nose bleed tondu wa pressure ni nyingi muno thini wa mikiha yaku nake mundu uri huruka wira-ini kuthiaga atia wa ngeci witu thakame ni yahurwo na rate iguru muno na ringi we ndungihota kana mikiha yaku ngigetha kwa accommodate pressure yo mikiha ni kuhura ihuraga igatuthuka gaturika kana mukiha uka burst ka baruni uka bleed mukiha wako no ko thini wa brain ngoro-ini ukagenya ukaya mathina ma heart attack na madoba cio guo wakora mundu ucio ri ni thakame yake ni yakinya handu age heart attack kana agea burst mukiha mukiha waturika uguthia tena mbere thutha ucio mundu ucio ni kuhuruka ngari huruka ndeka ya mwisho uria utagukinya handu ha kuhuruka ri ni wanyua gatawa ga 50 mg miligram no kinya handu gathia kakahura pressure mukiha kararama wararama ri ungimenya ukanyua ri ni kuigua ga 50 gatira guteithia ri ukanyua kaigana mukiha ukahura hura thiko cia mbere mukiha karama itondo pressure no nginya wihurie thakame no nginya wihurie thakame gatha ungiya kuihuria mukiha thakame renda cio rituraga rikiria ritigituika firm uguo thakame ni aifata kiihuria gatha ituike stiff mundu ucio anywa ka blue pill kaigana ri gakahura gakararamia kira ya 50 gakwa ya kwaramitie ukona nginya wakinya handu mukiha waku ndurihuria thakame no wamenyera kau ugatia rutero ya kwagiriire ugabatara unywe nyingi twiri mundu ucio agia na thina muingi gukira uri ambiririe no ngiuria andu aithi magokwira mundu watumira ka blue pill atumagira tondu ni agia muhiki wana hau gadu gwada kuguthuka riu thaa ici nginya ona gwake mucii ni bara ndangihota tondu riri mikiha yake ni atukire sluggish ni araramire na ngoro yaku ndingihota kuhura ihurie mukiha ucio ogora mundu ucio ma njamba iturite kuria na sluggish erection itundagira ukarigwo njamba uri gwathire atia wa ngeci witu tondu ndingihota gukorwo kuri to that occasion okorwo ni hama kwambaga kuria ukahinde kuna igongona njamba ndingihota kwamba ifuri kana hama na njira njega iramba hamwe uguo akora njamba ukaura ni wakora onokorwo ndikura ndarikitie kwamba mundu ucio aturaga agia nyamu itagwo venous leakage ati ewikenia arahota kwigeta agithi kuingira bedroom uguo hindi ria metha ya rwega akawikirwo ni hindi irio cirenda kurio ri njamba ikahuruka Oh Lord. Tukithii na mbere ni tugukorwo tukiaraniria na ndagitari na ni gukorwo kinjokeria kiuria kia riri andu acio makoragwo ma prescribe dawa iyo ndi ndagitari kana acio makoragwo metikiritio kunyua dawa iyo ri manyuaga etakihonie kana manyuaga nigetha ikamahonie kana mwisho kugathia atia megutura manyuite muturire-ini wao tondu ti andu othe makoragwo magirire kunyua dawa iyo ni ndagitari ukoragwo wandikite na githimi turathi na mbere na kunyitanira na ndagitari ngisho na nigetha atwire hihi mundu angimenya atia ena mathina atananyua dawa iyo Penta Mabati Factory kambuni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo matongoretie thĩinĩ wa kũgita nyũmba nĩ kambuni ĩkoretwo ĩrĩ na ũthondeki-inĩ wa na wendia wa mabati nginya ĩkaheo Excellence Award 2019 mema mabati mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ mena Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Curve, Penta Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte ningĩ nĩ mathondekaga mabati kuringana na uraihu wa nyumba yaku na nigetha ndugatindie ugitinangirio mabati ugagikorwo wina mabati maingi magute makurehagira o hari ori hatari marihi ha Kenya handu ya Roma reha 50% deposit icio ingi wakinyirio mabati gwaku ukariha na gutiri kambuni ĩngĩ ĩkaga ũguo ningĩ no ũrĩhe na installment kahora nginya rĩrĩa ũkarĩkia na warĩkia makurehere mabati o harĩa ũrĩ
ohoro mwegani ati Penta mena wabici njeru haria Penta Business Center barabara-ini ya Ruiru guthie Kamiti. Mahurire thimu ici 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99. Ningi no mandikire kugerera sales@pentamabati.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, nayo mabati ni Penta. Twandikire na nijo ni ukuhura thimu na nigetha utwire atiriri we wiguaga atia na hihi atumia na ori ni nyu mutengeretie athuria ya muno ni twarikanira na ndagitari mundu andu aria angi njecirie koretwo igikua ndikuagira kwi atumia ao makuagira na gukunja no ndumwe andu matakoragwo makimenya na athuri mamenye. In fact, andu acio muthia gukua nio ona matikoragwo na bata muno aria ndacio mendaga kiria ukuite. In fact yo no ngimane no age kumatwara ku rathi gukuira ri ona nikio gikeno kiao mendaga mbeca na kiria marakuruta nawe uthiaga gukua no makuonagiriria uroka ni undu woguo magakuonereria uroka no hakiri-ini ciao na itikoragwo kuikoragwo kiria ki muhuko setiguo kabisa kabisa. Riu ri tuke haha mundu uyu twambiririe na prescription ya ndagitari watwira blue pill ni dawa ikoragwo ku na ni dawa yandikanagirwo ni ndagitari. Mundu uyu mwandikirwo wa dawa eno ri anyuaga mirere kana anyuaga yetereire kuhona kana ni ya kuhonia. Wangeci ungirora maundu maitu na mirimu mingi atwina guku tha ici ni mirimu minini muno wathi ukaheo thibitari dawa ya kuhe long term solution. Urakora andu aingi turamuraithia akanywa dawa ya shukari agatura anyuaga wanywa dawa ya pressure akeru ature anyuaga. And that's why I'm coming in kukugeria kuhe andu aitu kindu kiria solution, giving solution yo kindu kiria gafata muno. Tondu mundu okagwa kuna mathira ma erectile dysfunction yatuga nio ria ndasho ritari na mutugo mwega. Wakora mundu ucio athi aheo ka blue pill gako boost ria ndasho riake akirwa aka urinyuaga ithaa rimwe mbere wotana na nyina wa andu. So ni kuga atiriri ti dawa ya kuhonia kwa long term ni rake ni wenda go signal feel na wira wayo no we pump thakame yakihura igaguteithia within that allow 24 hours no kwa effect no iwe effect ya ginya mathaa 24. That means no nyuire kage no nyuire kage waikaraga after 24 kajati 24 otora o muguda okay warikia ri ungibatara ringi tarugu ukunyuite hwayo umuthi hwaini ri ukunywa hwaini ri rucini no kaigua bado uri sawa sawa no kuigua ni kwata guthi na mbere no igua uikinya hwaini uyo ndu uko na effect ria dawa uguo ni ukorwo ubatha kunywa ingi. So uguo ti dawa ya kuhe long term solution na ndio matumirite tondu ndina waingi wakora mundu akora ndagitari ndu metha ka blue pill for a long time na ndio matumirite idaruda iraihu muno ri mundu ucio ni urakora akiambiriria mathina makira matiare moruo ni hende maingihire muno toguo auga ati arume aitu ati ona mundu ucio ko ni kwenda guteithia ndu arume mauga twenda guteithia micii mingi ndutumena mpesa mbeca true ona ndakorwo na bata wa guteithia au ataikiaga njamba ya kugucia mkongo hau wiria endaga haha endaga ukigothore. So mutumire na mpesa tigia kurugu tigia mucii waku mundu witu andu aitu turakua tugetha ngumuta wa kahare true mudrume mama era mutumia muthaka ena ciana thaka muno hau mutumia wake amu understand ageciria we ni njamba muno agathi gwetha ndogo na kwaja again maritete ginya maria that tucungwa twiri ma urathi gwetha twiri ma na bururi uyu hiri uyu mudrume ukihota kuigania micio itatu gwake muci na tundogo tu twiri ginya mukubiri akubie mucio ucio ategukora mucio ni murangire itakuwa ngumu my friend ukunywa tunya mutu ni tukuraga undu uria mwega tamba uithanie gwaku na reke natumia anini muno onoko atumia ni marora ni moraga ni ngora ndina ndo ingi makura ndagitari ndirokire tondu renda curi yakwa mutumia yakwa ndi orine na ndenda kuhikania na ndigara kuhikania njikarite atia na gutiri naguo na mutumia witu maitu reke ngwire ukurira muthuru waku tondu wa renda cu na renda cu no fraction ya maundu maria mutumia oraga niki mutumia ndoraga ni renda cu oraga ni tondu wa riri nduraigania gwaku otoria ugire uthiaga ukaheo rutha tondu ndurahota no ni araigua wina mundu na hau ndarora ni ria ndacu aikaga ria ndacu tari o handu ha gwitiria ndurahonia no ni uthire kuri kuheana kwa irio koguo na ti ria ndacu ni ria ndacu uguri atiriri witigire ria ndacu atumia aingi moraga niki mucii muthuri ahara tondu makiria hinya uria umbukagia ndege niguo mituragia riera-ini. Haya wangeci atumia aitu ria ndacu ni fraction ya maundu maria muthuri ekaga ni kaundu kamwe ka maria maingi muthuri ekaga
Oguo tikio pillar, tio the main pillar. Ya kiria gitumite mutumia ikare gwaku. Nikio kiamurehete. Mutumia kiria gitumire mutumia waku oke gwaku tondu we ni unjiraga atiriri mutumia waku mothia nginya mukaheo mai ma mboco mugakaranga. Thogaraga mai ma mboco. Angicoka kura atia mbeca ndoni cia no uria wokire ni undu wa mbeca icio muragire na mutumia waku. Kegwire wangeci. Mutumia andu maikanagia ni wendo. Na ria dashu tondu mutumia kwao okora mutumia ikara Lavington kuni kwa mamu maikaraga na aciari yake. Mathia na top of ledge baba wao na ikara Soweto hari haitu kayole kanyumba kama party akauma kuria Lavington au kaikara nawe Soweto tondu waki kwa na ya kuria kwa na nginya ngari kwa na nyumba nene ria dashu mukufiria waku niguo uramurutire ku kuria ikara ukaginya Soweto mwajo ikara nake tondu we no hote kufia na njara njega uguo kiambere kiria kiamuraire ku ria dashu riu tondu ria tangehotire kuona kwao hindi oka gwaku ri mwajo gwikuria muona mbeca mwaki maharia moikaraga haria Soweto mwathi moikara handu hegega mutumia kiria kituma andu aingi meci mai kunyita kiria tuma mutumia ore wa harare ni atiriri ni maundu maria maingi wikaga gwaku ni uri ha fili ndwahota kuriha ni uri ha nyumba ndwahota kuriha na ni ukufagia gukufia gwako kunyitira hanini uyikota na gukufia mangi mathire mothe uguo ni ukoi mundu useless ni wa mucuriko yes uguo ni kindu ni maundu maria mothe service yo mahea ciothe no wa withdraw ni cia imwe ya kiria kinyitanira ni ciehera uguo atumia togu okay mothe ndathi nginyitana nawe no athuri thaici aria marombana ni anini oria mombana no matura mombanaga gutiri andu ageri mathi makaji kumbana eko muthuri na uhanyu ni kaine ni ombanaga aturaga ucio niwe umbanaga agacokera tukoragwo ko twingi twakumbwo tondu hera karaciarirwo ni karakinyire oria wombanaga acoka komba kariku athuri aria ega ko matari maundu maingi aria mathuri ta ithugu athuri matari maundu matari maundu maingi moja mara mbili athuri kegwire wangeci tiga gwikoro wakora ringi ngoma ni akuhingica tondu rake ngoma maundu make ario njira nyingi ciake ri athuri aitu uhoro wa kumbana ni matigire iri wangeci ngori tiga ni ngoma muhingicaga wakora shaitani maundu maingi ne hovanagiria mundu wangeci gikwira uhoro uria yo mane ati andu maturite mena moikaire ni mombanaga muno nia ni andu mathia na marori mathafari ria ndai yes ni oi uhoro wa mane ati tiguo kwari tikumbana mombanaga athuri acio uria mekaga ri ni mararaga lodgings tondu no maruta ira thafari akuma marafa na kundu ku maruga magari ni ukira andu aya kwihotha ni kuona itu akwihotha mwathani aheanire nigetha mateithĩrĩrie mĩciĩ na bara mundu ucio tondu ni akomia lodging ri na gwaku ni oka aremwo ni gu perform ri mutumia already oi jamba yake ni kiumbani yes no ne gutetera athuri acio na ndare eko mutumia muthuru waku atwarithagia ngari muno ngari cia masafa matereba ona tu nginya matatu mama ukukayore mundu ucio tondu wa uturikarire inji umenya injini ya ngari icio ithi wagitikiria driver ucio ikarire na injini gaikarira injini mundu ucio aturaga aruganite rugari rukoragwo hau gitini kiu gia ndereba leke ngwire wangeci uhotomagia ria ndashu na ni ndamuria ni ndiraga athuri don't cook your balls ndugaciruge ona muthuru wi hau eko twarithia ngari icio kaba ugakora mai ma fridge au ma station kaba igo hakuhe na kiria na mirigo nigetha riri rugari ucio utie ku affect testicles na njira cia ucia the general genitalia cia thuri citiendaga rugari urenda kuga in short athuri acio matiaganaga ni utinde ko ni environment ya wira wao aya rugari ndoria mundu aikohe mundu uruta kitchen hane okwira ndenda curi yake na bara mundu uruta bakery-ini mundu uruta kundu kwina rugari muingi muno kwina bara urothia iganda-ini cia cuma ati mundu aturaga thiota-ini rugari-ini bazuka rikarugama tugicokereria ri ndagitari ri ni uguhoro gitwira atiriri nire mundu angimenya ena thina nire mundu angimenya atiriri onokorwo ndagitari ni araugire tutikanywe blue pill ha hena gathina nire mundu angiigua guo kana aigue ai apana nire mutumia nake angimenya tondu ni tugiririo horo wa guthia gwithima na hikia nja acio wauga matumirwo mpesa tondu noyo makoragwo na fata nayo nire mundu anginyita uguo aigue apana fa kuona daktari not kunywa blue pill kuona dagitari ungimenya ati nduri sawa na ngorikani horo jaza tonde hakuye kunegereria kimantika kia 150,000 plus 10,000 kuri mundu uria wanyu wa family yanyu kwira akorwo githaka jaza pay wagirire gukorwo githithini wa mpesa pay bill wandike na veno 883 account wandike jaza shokio tumetigiti wa shiringi igana rimwe tu ngakuririkania na ngwire njukire na maundu mega ni amu ati we wathaka ira mundu ucio ungi wanyu hatikaini akorwo githaka either ni mama wanyu tata wanyu shosho wanyu mundu wa family yanyu ukorwo
ukimwira onake athake tondu ndakunengereria kimanjika gia ciringi 50,000 ni tukumuhurira thimu nake akorwo agitwira ni mbeca cigana. Koguo we wathaka ndakunengereria ni ugutwira mundu ucio wanyu wa uthakire etagwo atia nigetha computer erorwo yonekane kana ni kuruta ritwa riake. Hurira andu anyu ona aria aingi muno makiria nigetha mere mathake na nigetha ndimanengererie kimanjika gia ciringi 10,000 nawe uinukie ciringi 50,000. Uthie thiini wa M-Pesa pay bill 88383 account wandike jaza ucokie tume tigiti wa ciringi 100 tu muinukie 60,000 cash money twatigaria andu ere. Koguo ni gukorwo we na mundu na ithari ringi mundu ungi umwe na andu anyueri tukorwo tugikunengereria mbeca icio. Kameme TV muthegi wa ruriri nitagwa ngiciokerio kikumu county ya Nyandarua ngwiraga no tugutonga tutingiciarirwo thina-ini na tukwire thina-ini Jesu e muoyo no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Baleure tuthie thiini wa ndirero tombe tuthi kuria Gold Rock na nigetha nake tumenye kuhana atia. Gold Rock ri ni mokite na kihonia no riri migunda ithiete na mbere na gukundera. Mena mugunda kuria Malindi ndagika 40 kuma Malindi town na ni migunda minoru ungirima mianga, watermelons, pineapples na thoko iridi ati warima wagetha no guthi kwendia. Kwa muhano thiini wa eka imwe wahanda mainafu ni gukua muigano wa mbegu 7,000 hari kimera kimwe ni ukuona faida ya gatagati ga ciringi 300 na ciringi 400. Undu wa mwanya ni ati gutiri gutinda ukirima wahanda ni uguo no gweterera mwaka umwe ugethe na thutha wa mwaka thutha ucio ri ugakorwo igiciara o ringi. Twina mena offer ya gutwara customer ao a mbere 50 na ndege my friend na ndege nginyagia Malindi ihinda riri marahanda aria megukorwo marihite kuma tariki 23 February nginyagia mweri 10 March. Koguo twatigaria wiki igiri tu ukorwo ugitwarwo kuria Malindi ukagure mugunda na wakeigwa kuu gutiri mago. By the way gutikoragwo na maundu maingi mugunda ekuo na ndirenda tukorwo mugithie Malindi na Gold Rock Land Limited title deed cio the shiridi wafici cie kuria Premier North Pakistan bypass hakuhi na Kamakis na no hure thimu ici 0717 573 150 573 150 kana 0718 159 220. Gold Rock Land Limited magutwale Malindi utuike mukulima wa Mombasa. Tugathie haraihu ni turacokereria na nigetha ndagitari ahonie rienda cio umwire mathina maku na no ukorwo kiandika Facebook thaici nigetha ngicokereria thome kiuria giaku. Kameme TV Kenya live Facebook, click the share button. Kameme TV. Hii wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Niwiriragiria kana kunyotera thenema mwaki kimemshika tumaitoka hivi na leta mtoto wangu juu mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nirakurehera thenema moto zaidi. Tanze sasa mtazamaji mtaani shusha mtaani manzena kuambia ni kitanzi la ni o muthenya wa kiumia nginya muthenya wa aramithi ciehanda thaa 4 cia utuku. Unaona lazima tuweze kukutengeneza kidogo hapa. Kuna kama fulani kama kakamwambia ndo watandike waache kukuambia vibaya, wanakuambia watakuunda kitu gani. Naguo muthenya wa Jumamothi ni ciehanda thaa 10 nginya thinashara cia hwaini. Bas na riu thenema ici urirehagirwo ni the one and only DJ Junior the Hindi.
Ngĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe ndakwĩra nĩ ithaa rĩa inĩkĩrĩria na nĩ ithaa rĩa gũkũnengereria ciringi 50,000 wakorwo nĩ ũgwĩka ũguo ndwĩke ũguo na ithaa nĩ gũthira rĩrathira na in 2 minutes time nĩ ngũkorwo nengerete mũndũ kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 na ndakũhũrĩra ũnjĩre no wanyu ũrathaka no wĩrire athake tondũ nake nĩ ngũmũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 mũndũ wa famĩlĩ yanyu na nĩgetha mũkwamũke inyuothe ũgwĩka atĩa thĩinĩ wa M-Pesa pay bill wandĩke namba ĩno 88383 88383 account nĩ mwandĩke ũguo ũrona jaza ũtũme tigiti wa ciringi only 100 shillings na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa 50,000 cash money ũcoke wĩke atĩrĩrĩ watũmarĩ tondũ nĩ ũrenda ngũnengererie na nĩ njũĩ nĩ ikwambia kũrutwo nguha o rĩu tondũ kwĩna mathĩna maingĩ-rĩ ndwĩre mũndũ ũrĩa ũrona wĩna thĩna kwanyu brother yaku sister yaku kana mamu wanyu tata wanyu kana mũndũ wa family yanyu onake atũme tondũ ndakũnengererie nĩ ngũkũria nani uliambia acheze na anaitwa nani na nĩgetha thutha ũcio rĩ macini ĩrorwo kana rĩtwa rĩake nĩ rĩgũkorwo rĩkiuma nake ũmwĩre agerie gũthaka maita maingĩ na nĩgetha korwo wĩ ũmwe warĩa mekwĩgwatĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 cash money atĩ wĩke atĩa ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill haya mũthua nĩ ahotanire mbeca si niliwaambia reke tukorwo tukiaranĩria nake na nĩgetha atwĩre ũyũ nĩ uma wa mbere nĩ wa bonus kana nĩ ũrĩa wa mbere nĩ wa bonus oi reke tuigue rĩu ũyũ aranengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 Francis Muthua hello we Francis yes nĩ ũranjigua nĩ ndakũigua wĩkũ niĩ ndĩ mwena wa Nairobi Nairobi ĩrĩkũ hello Furaje Nairobi kũ Gĩthũrai nĩkĩ wĩkaga Gĩthũrai Gĩthũrai nĩ gũikara ndutaga wĩra wa hũka kũrĩa Nairobi wa gwĩka atĩa wa hũka nĩ ũranjigua nĩ ndakũigua wega rĩu ũmũthĩ nĩwe wahotanĩra kĩmanjĩka gĩa 50,000 cash money thengiũ mũno Ngai thengiũ wambĩrĩirie gũthaka rĩ wiki igĩrĩ ngĩthaka no mũthĩ njũkĩrire na ndathaka maita 6 oh my god ũkoretwo ũgĩka atĩa hihi nĩ mũndũ ũkwenda gũthaka ngoretwo ngĩtũma kũrĩa kwa jaza pe bill nĩ 883 wonderful nĩ wĩrire mũndũ wanyu athake ate nĩ wĩrire mũndũ wanyu athake tondũ nĩ tũkũnengereria mũndũ wanyu kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 nĩ ngũmwĩrĩte athake no wakwanyu mũhatĩkĩrĩru no ũrona ta ũngĩenda acinde 10,000 mũndũ ũrĩa ngĩenda nĩ mami nĩ mamu wanyu mwena ũrĩkũ mamu wanyu mami witũ mwena wa Mũrang'a etagwo nyina wao etagwo nyina wa Muthua nyina wa Ani wonderful marĩtwa make nĩ marĩkũ Jacinta Wangari Muthua yani athuri mũririkanaga maitũ wanyu mana nginya tũkamũririkanaga nĩ harĩa tũrutĩte nĩkĩ areka Mũrang'a nĩkĩ ekaga we nĩ gũikara nĩ mũrĩmi nĩ mũrĩmi nĩ mũrĩmi rĩu nĩ arĩmaga ũguo hanini Francis Muthua riũa rĩa wega nĩ rĩa korwo rĩgĩkwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũnengererio kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 nake mamu wanyu ũmwĩre athiĩ na mbere na nĩgetha tuone kombiuta kana nĩ kũruta rĩtwa rĩake good morning haya ndakwĩra kwĩna ithaa rĩngĩ no aigua mami wa mũndũ gwĩtwo Francis nĩ egũkorwo akĩambũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 10,000 erwo athiĩ na mbere na gũkorwo akĩka kĩndũ gĩtagwo jaza 88383 account name ũcoke ũtũme ciringi 100 tu account name ĩgũgwĩtia wandĩke jaza na nĩgetha ũkorwo wĩ 60,000 cash richa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩna mũndũ gwĩtwo Gesho rĩu rĩ nĩ twacokereria kabisa twarĩkanĩra atĩrĩrĩ athuri angĩkorwo inegene rĩtirauma kwĩ mama kana mũtumia waku rĩ tiga gũthiĩ kũnyua ndawa tondũ ona ndirĩ ndaigua atĩrĩrĩ riboti-inĩ ici ciandĩkwo nĩ andĩki kanda ya nduthi nĩ ĩrakuĩrĩire rũnjingi kana we keco ũrĩa ũkamaga kwa nyina rĩagũrũkĩire kũrĩa kĩrĩa nĩ arakorirwo akuĩte koguo haha hena kĩndũ kĩngĩ gĩbataranagia
zaidi ya mukufiria na wauga athurire handu ha kwiyuraga ni matume mpesa. By the way, ungihota kana mugithikira mukinywe na murie nyama ucoke umunengere cia uba na umuikie kindu ako no mukenu muno ndangiguthumbura ati ndweke uguo mwakinya haria mucemanagia nake ri murengera 10 wone muikaranga ore tondu wira ni wathira atakiwa wira waku wagiko haiya athurigeriai haha weekend hau murathi gwiciria ati we ni wendetwo muno ati ni mukufiria waku wi sawa sawa ri mwathi haria muguthia kuria kanyama ri abo muringithie ciake 10 muikara ko thimu ya mbere mwana kurwara hau akuya thimu ya mbere ya keri ati ni beitiwa zi emergency gani tondu mukufiria waku urabatarania kingotore giaku actually all time ura waste kaidi lete ku waste time yo mundu uyu ri ndaka mucokeria arabatara no kutorwa inu katha 11 cia rucini ri ari girisho igire mutigeira ni cia ubatara kogea munegete hoi uinuke sokiato otige ciringi 2000 ukome ucoke ukore ngori muci ucoke ukore bara ihurite muci inegere rihuona kiria mama hiuhite kuhiuha undu uria muhuthu athuri aitu ri mucemani nake munengere niguo ekora company yake wendete ri thie muhite kindu nake buine pirida muhutithie yake ketha so understanding redaction no nyende do understand mathina maria meku tondu kire it's a medical condition actually ne ngoragitwo gi advocate muno atiriri like uhoro wa mandasho classify utamirimu nigetha tweherie uhoro wa stigmatization ino yeku andu itu marehitha muno na actually andu manyoka blue pill ri gutie mundu kanyuagera metha iguru ati uguo ati nyina uria ndehera ke hari iguru igoti jacket ya ndekite utire kanyuo mundu uguo akiburashi uguo mayo uguo akamemeria uguo kijaro jaro so like classify mathira ma mandasho ma classify utamurimu nigetha riri andu aitu tayu hĩndĩ mwe family gathering yanyu ri kimemia wanyu agweta harĩa ikatha mundu akauga ehe na niĩ njiguaga pressure yakwa nĩ abatagira muno he mundu muiguĩte handu ũguo nake ngori wanyu ikarite harĩa nake ri akauga ehe na niĩ ri alsas nĩ cinduaga muno mami nĩkĩ mwatũmagĩra tene mũgĩcira cira mũciĩ nawe Joko bai witu rugama uga nani mutumia kwa ni akura mandasho makwa ni mathirete muno reke tuka discussaga maundu mamwe mandasho madiscussago metha iguru uguo akondo ria gore mutwe nani urakiuga ri no nginake na pressure ne ugaga mucemani wa mwe gathering ya muciiri true ndreka nani ngecwa abo ijuge jere hau tugete na Joko itu ngauga ku muciiri na nie ni ndiamenya niki tondu no nyina wandu ni agutaria wega ta gwakira mutumia akiuge mutumia aikara hau mwe andu agima inyuothe ni muka discuss mwana ucio mwari maundu maria baba anywa moi amu anywa moi nigetha riri ugie hatingia mundu uhigireire kaundu kana mundu wonete mundu uhurukite akwira no ri ona tondu mukufuria warehe thina uguo he no ndu ngitungika ndu ndagitari wa mandasho he no ngikuruta idea teo no na no gukani na tukanyuga ta kanyuga wandu makwira rumu you see twarĩrĩria maũndũ macio ona kwĩhitha ũkũ nĩ gũgũthira ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ mũtingĩarĩrĩria mandasho ona mũthuri ĩrĩ kwĩna athuri mena thĩna wa mandasho na atumia ao matiũĩ nĩguo atumia moga njamba nĩ gũkubia kubagia wega githĩ gatawe nyuaga ona gũtirĩ mũndũ nyuaga ũkĩona ona hiki ũcio wa rũjimi matikoragwo mamenyerete matikoragwo makĩmenya nĩ ũranyua ona kaingĩ gakoragwo ngari-inĩ handũ kahithagwo na hau ũguo so reke twarĩrĩrie mandasho kwaja muthuri wa ndimu niki ungihitha mutumia waku ati ana no arabatara mandasho macio turikirie wa mucii tuga tikuo makuagira atumia ni mahe pressure no riu ri gatutiga na hau kindu kia mbere kana condition imwe ya mandasho itagwo premature ejaculation ati kuni mundu uria urikagia ifuti tene mundu ucukithagia athii varavara o hindi anengerwo ino nio buri no agira no ucio jamba ikarikia hau na gacukiria thi etagwo premature na kaingĩ yumanaga na mũndũ waneka masturbation andũ arĩa ndakuria ũhoro wa kwĩnyita mĩgwate andũ arĩa menyitaga mĩgwate okora jamba nĩ anyita mĩgwate na ekate hijack ekehobanĩria kuu akora jamba nĩ ekate nĩ akĩhu mũndũ ũcio ũngĩmenya gwĩka masturbation for a long time mũndũ ũcio nĩ agĩa mathĩna macio ma premature ejaculation na rĩngĩ makwĩra nĩ ndeka masturbation ndi high school ũngĩrĩngĩ arĩ njera nĩ akwĩra ndagĩtarĩ kwĩ ndatũire njera coka masturbation mũno ũguo mũndũ ũcio arĩkia ũhoro ũcio nĩ agĩa mathĩna ta premature ejaculation na nĩ agĩa gathĩna kagetagwo venous leakage venous leakage wa ngeci nĩ rĩrĩ na thuri nĩ moyo atumia matie manyita hau no thuri moyo jamba nĩ iharĩrĩria wega kwaja ebafu kwaja githamba gwikina karwimbo ndiko igua ina mahajam uone kuraia ngibite bafu ikore bandu mamaikaite wega akinya haria ri agacuka orire akinya haria du na uti undu wathi na mbere utiri ona kuri uti athia cukithitie no ni akatia ni ahuruka ku ni kuga atiriri mundu ucio mikiha yake for you to sustain an erection nigetha uikare wi bazuka-ini
ida ihure no nginya ukona thakame ya ihurite hau de kahingiririo ho True. no ungigia mathina ma ukona ka masturbation kana ukona ile mathina ma cukari mathina macio magithukia mikihari ni ukoraga thakame ndingitha kuhold kaida karaya icokaga na thutha igacoka igetwo venous leakage, your veins have leaked. Okay. Mikiha yaku ekalik Dege hold kaida karaya uguo bazu ekagwa munjo akiro bori no ekatia ucio no ne ndagitari ucio kura ndagitari hene getagwo ED, erectile dysfunction kuni kuga kana ndio netagwo impotence ati mundu meyo ginya sexual urge ndeiguaga na ndarehura na ndari ginya na urge na ndari na firm erection na mathina macio ikaingi bari hagwo ni muno ni mundu ina underlying medical condition no kore gena nyua dawa cia pressure no kore gena nyua dawa ena cukari no kore gena mathina mangi mena pain term, arthritis, ulcers ndakuria ria ndacio ritiendaga, it's very special ria ndacio ritiendaga kaundu ria ndacio ono ngigua kuhu kamwithwa kuhu-ini kuhu no gwithia ria ndacio yani kaundu kanini muno ria ndacio ritiendaga ginya na ngui ingikuka kana kuria ndikano gwitũ wa njohi kũheaga mũno nĩ gũtataga maĩ kuma igũrũ kana mabandu makagambaga ũiguĩte mũicioka igua njamba igua rikana mũcire igua ta rĩenda gũbacĩrĩrwo ona ti inegene rĩngĩ rĩendaga o inegene rĩrĩa rĩrarĩtũgĩria ningĩ nĩ kũrĩ ero low libido ĩyo nĩ ũndũ ingĩ moĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ maibutire mũguo sawa no ũkĩra hau ndangĩhota gũthiĩ na mbere na wangeci tondũ ũtambĩte gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ tondũ wa mathĩna macio rĩ kiambere ni ngwĩria no nginya mũkorwo mutumia waku wa gũtũma kerĩ mutumia nowe ndagĩtarĩ waku wa mbere ĩyo nĩ ĩtagwo home remedy ũngĩka atĩ ũtambĩte gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcenjia diet nĩ ũrimũ mũru mũno nĩ ũru mũno ũkorete mũthuri agĩthiĩ fast food akĩrĩa junks fries sausage atĩrue maini akĩrĩa tomato gũtirĩ nĩrĩa ndacio ũrahotomia waguo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa indo ta by the way rona mbegu nyingĩ mũno cia matunda cia marenge cia watermelon mbegu icio ciothe nyingĩ cingĩhota gũthĩagwo ũkarĩa kamutu kau kana kaũcũrũ ka mbegu icio na ũteithĩrĩria tondũ cina zinc nyingĩ mũno kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ zinc nyingĩ kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũtũgĩrio ndaugire timu ĩrĩa hĩndĩ igua timu nĩ ĩrahota mũno atĩ ĩna home advantage nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio tondũ macambĩki marĩa me mũciĩ ũcio nĩ maingĩ rĩ nĩ mahota kũmugĩrĩria rĩ jamba egekora nikio kora mũndũ wa timu ehotana nĩ kugĩrĩrio macambĩki ũguo ona mũciĩ jamba yaku ĩrĩhotana ndeka ya mũico nĩ kugĩrĩrio na nikio ona ndogo icio kora jamba ni ndagĩtarĩ ndihota ndĩ mũciĩ no ndathikwa mpango wa kando nĩ hotaga to nĩ ugagĩrĩrio nĩ macambĩki mũthuri nĩ nda kũmassage ego togire ona ndingĩũka hau very smart ndagĩtarĩ wa very smart nĩ kũmaswa massage ego yakwa ũguo na ngĩrĩ kuona confidence nyinga ingĩ nake mũthuri wakinya harĩa mũciĩ ambĩrĩria kũmũtisha kimwĩra bebe ucio ni mukuberie jamba itura yege wandurwo ka mundu toyo ukamwira mundu wakwa njuraga undi hindi yo uramwira njuraga undi ri mundu ucio ni wa massage ego yake when massage your husband's ego massage ego njuraga undi ni ona ko team kanu akera gwatiriri jamba we ni we bazuka no ni ndio muto digara kura muri urakwaririria gu twakasi massage ya manzi ego none jamba yake kigo kia mwisho no gucokeria mwirore itu ngatho ndimwire ni ncokagia ngatho muno gutirorera na gututhikiriria na tawo gesho wa boika ndagĩtarĩ wa Ria Ndasho kuma Better Health tukogoteo Kayole Masimba na muthenya ucio wagaci gatira kudotagwo Naivasha na Wednesday ndinde kuria kwanyu Nyahururu na ndire kliniki haria githora ya 45 igoro akasma tiri mona 44 na Kawangware Alingo Plaza second floor tuigora Monday to Sunday ugenda kunyita no uthi Facebook tutagwo ndagĩtarĩ gesho wa Ria Ndasho na namba yako ya thimu ni 0718 10 10 10 0718 10 10 tuma message uria kiuria na njo wagacia rwito na ruri rutikuhuka ndi guku rutingihuka kuna kitu kama na andu metikira kwari horo wa Ria Ndasho matarĩ na guoya muikarite mukinywa cai hau muciĩ-inĩ ira uga ku muciĩ kwanyu riko-inĩ kuria gicagi mukiaria ni muthuri wakwa ndarehura na kio kauga denalsas uguo reke Ria Ndasho le class vote mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ andu matige kwira rumu-inĩ mani marakwira rumu-inĩ wonderful ndukigĩa na muthenya mwega ndagĩtarĩ ndũgĩthiĩ ũmarigite thengio mũno tigukiarĩrĩria ndathi kuria gĩthori ya 45 ndakwa mũno wĩikuĩte na Casmart second floor niho ndathi turigite andũ aitũ thank you god bless you be blessed too na Ginland nao marakwĩra atĩrĩrĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkũrehera Ginland phase 2 broti cia kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-inĩ ya Eastern Bypass itũra-inĩ rĩa Gĩkumari o haha turitho na iniuru kũrĩa rĩ broti nĩ cia 40 by 90 na nginya mwena wa Juja na kwĩna nginya broti ingĩ na kũrĩa mwena wa Athi River 40 by 90 thogora no ngiri 150 just imagine nginyagia ngiri 300 kũringana na mũgũnda
cio wiha na kuo kirima mbogori kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena 50 by 100 thogora ni 150 o nginyagia thogora wa 280,000 niko kungi ungiona broti ta ici ciri kundu kurakura narua na kwina mathukuru polytechnics thibitari o na barabara ni njega marihi no kuriha 50,000 na icio ingi urihe kahora kwa ihinda ria mwaka umwe tondu ni mahetwo gombo ni Equity Bank na nigetha mahotithio kugura mugunda ucio ungi tondu imagine mundu akuhete mwaka umwe kuriha mugunda ithe tikuga de kugura mugunda ungi koguo ni manyitanire na Equity Bank gukohotithia we kuriha na ihinda ria mieri 12 ndirenda ukorwo kimahurira na nigetha ukorwo kiburi andu 30 a mbere kuria gikumani na nigetha ukorwo kiheo discount ya 15,000 cash money namba yao ya thimu ni 0742 819 000 0742 819 000 kana 0724 252 828 0724 252 828 wafishi yao cie Thika Victory Plaza room number 408 Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githuraigia 44 igoro wa Millennium Petrol Station Ginland Housing Development Company Limited kuria buroti ciena raithi ona muno makiria ndugathi haraya na nigetha kihumo nake acokererie na rugambi na nigetha tukorwo tukinyitanira no korwo kinyitanira nanie thiini wa nenda ciekwa Wangeciua Kariuki Facebook Wangeciua Kariuki thiini wa Facebook na thiini wa Instagram Wangeci the brand na YouTube Wangeciua Kariuki Ngai ni eguturathima na ni atwendete na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ gwitu ni Nyandarua.